igongona-inĩ rĩa kũrugũria mũtaratara wa gĩthomo kĩa ũrĩmi wa mahiũ ũrĩa ũgũtabanĩrio ceceni-inĩ ya ũthuthuria wa mahiũ ya thirikari mwena wa Naivasha, kũrĩa arĩmi 100 a ndĩri ya Gĩthũngũri marũgamĩrĩirwo nĩ kĩgĩna kĩa NGCDF ya gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge, nĩho ndereti ya ũiguano kĩrĩma-inĩ ĩyumĩrĩtie na njĩra nene. Bogaitire kanua ga kũrũmana, bogaitire mĩthece ya gũthecana, no cihũthagĩra ũingĩ wacio na ũrũmwe wacio kũraga nyamũ ĩrĩa ĩ ũrũme mũno ĩtagwo mũrũthi. Ona ithuĩ Jumbe a Mount Kenya no mũhaka twĩtĩkĩre tũtuĩke mbogo, nĩgetha tũnyitane tũhote kũraga thũ ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩkĩingĩra gũkũ gwitũ ĩkagiria wĩra ũrĩa twerĩirwo ũrutwo. Tukishikana tunafaa kushikanishwa na kuangalia maendeleo ya mtu wa Mount Kenya. Hii mdomo haiwezi kushikanisha watu, lakini maendeleo na kushikana na kuhakikisha tumepata nafasi ya kila mtu mwenye anafanya kazi kuweza kutengeneza pesa, then tutashikanisha Mount Kenya region. Atongoria ya manyitĩrĩire atĩ mĩhang'o ya gũtetera na gũtindĩka mawatho na mĩtaratara ya kwarahũra ũtonga wa gĩtarũ gĩkĩ ĩrahĩngwo nĩ ũndũ wa atongoria kwaga kwaria na mwario ũmwe, na ũndũ ũyũ waga gũcenjia mĩaka 5 ya ũtongoria wa thirikari ya President William Ruto ũgũthira gĩtarũ gĩkĩ gĩtagunĩkĩte. Ngaigua ũrĩa mũraria ndauga woi andũ aitũ ũguo mwaragia no wega, no ũkaririkanaga atĩ Kenya ĩno ũguo tũrathiĩ tũgĩthiaga nyũmba ya mũmbiaga gwĩciria wega. Kwanza mũtige ndeto ici mũrahũrana nginya mũndũ akarigwo mũrahũranĩra kĩ nĩma wambe mũkorwo unity ĩno. Indo iria cietu tũrĩmaga kaũa icio lazima tũirũĩre ta ũrĩa ababa yetu na acũcũ yetu marũĩre mau. Na hapa si tafadhali, coffee, macadamia, maziwa, those are our hearts and those are things in our hearts. Kama tutapigania hizo vitu, we will have failed our forefathers in their fight they did in the forest to get independence that we got as a country. Na tukiaragia na thutha wa hema kae iria twaikirie ũguo no mũhaka cigĩtuonie maciaro ĩ kana tiguo ĩ kura yothe twaikirie harĩa githĩ tũmwake kĩrute maciaro ĩni na nĩkĩo mũrona tũkĩrehe fujo ũguo tũrarehe tondũ wa rĩrĩ tũtingĩkĩringia mũndũ rũĩ mwena ũrĩa ũngĩ akinya mwena ũrĩa ũngĩ atũthaikĩrie mĩgogo ithuĩ tũtigwo mũrĩmo ũrĩkũ. Mũmbunge wa Gĩthũngũri augĩte atĩ ũiguano wĩna kĩene ũgũkinyanĩra wona atongoria matiga mwĩhithanĩro ũrĩa ũtambĩte na njĩra nene kĩrĩma-inĩ, atongoria amwe magĩcindana kuonania nĩo makuhĩrĩirie President William Ruto na arĩa angĩ marĩ ihenya-inĩ rĩa kwarĩra ndama cia iturwa iria marenda gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027. Rĩu nĩ mwakĩrehire shares, mwatũmire andũ othe maume UDA mathiĩ shares ciao. 2027 kila mtu anakuja na share ya tuwekelee kwa meza. Sasa hiyo ni Kenya gani? Itakuwa hivi viraka mingi, lakini nani walianza? Si nyinyi wenyewe? Yes. So kila mtu lazima atakuwa na chama, ndio hii chama ikikuja inawekelea shares. Hata huko Western naendanga huko nawaambia tafadhalini tengenezeni shares. Atongoria no matũgĩrĩtie mogarũrũku marĩa matabanĩtio rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ, ĩndĩ marenda maabitha a ũrigitani matũũra-inĩ mongongererwo mĩcara yao nĩ ũndũ wa ũritũ wa gĩbarũa kĩrĩa mathukĩirwo nĩ mawatho merũ ma rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ. Amen. Reke tebendero na ningatuĩka nĩ ndahiũririe akĩrĩguo siasa nĩ kwĩganithia. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.